Thutha wa ũhoro wa mũrimũ ũtaramenyeka gũtuthũka thukuru-inĩ wa airĩtu wa Eregi kaunti-inĩ ya Kakamega, aciari muthenya wa kerĩ marokete thukuru-inĩ na kĩmako makienda kumenya ũrĩa ciana ciao ihana. Nilikuwa sina habari yoyote. Kufika kwa shule naona tension. Kuna mwalimu alishika simu yangu kujaribu kuangalia kwa wall ya class ikawa imefungwa. There is no way tungeweza kucommunicate. So sijaweza kulala usiku. Lakini so far tujaambiwa ni nini, hawajui ni magonjwa yapi na watoto wako na wasiwasi. Nĩgethagathaga gĩtwarĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ hamwe na a ũgitĩri gũtabania gĩikaro kĩa hi na hi na aciari nĩguo kũmatarĩria makinya marĩa matacũkĩtio gũtangĩkĩra arutwo aya. Tumetoka hapa tukaenda paka Mbale. Mtoto akaangaliwa, nikapewa mtoto, nikaenda na yeye nyumbani. Kufika nyumbani nikakaa na mtoto, nikaona hapana, mtoto anazidi kulemewa. Nimeenda Kakamega. Arutwo aya marerikana manambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna ma kũremwo nĩ gwĩtwara na angĩ kũinaina, na arĩa marwarĩte nĩ manarigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ Kakamega. Tuko na wanafunzi 95. Kuna wanafunzi 20 wenye wako kwa hospitali ya Iguhu. Kuna wanafunzi 30 wenye wako kwa hospitali kuu ya Kakamega County, na tuko na wanafunzi 31 wenye wako Mukumu Mission Hospital, na tuko na wanafunzi 14 wenye wako Shibwe Hospital. Rĩrĩ ithimi cia arutwo arĩa arwaru cioetwo na gũtũmwo rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria rwa Kemri, aciari nĩ moretio kwaga kũgĩa na haho na gweterera ũthuthuria ũrĩke. Kama kuna mzazi hapa anataka mtoto wake apatiwe, aandike barua na aambiwe ukichukua huyu mtoto aenda akonjeke, serikali haiko. Nataka madaktari wa kambo hapa because hatujui ni ugonjwa gani. Tumechukua sampuli ya damu, mikojo, kinyesi kupeleka kwa laboratories za Kisumu na Kemri Nairobi. Tuache wasichana wakae hapa tukizingatia diagnosis. Ndipo wewe kama mzazi hata kutoka naye hapa unajua kwamba mtoto wangu ako na shida hii. We believe that by tomorrow when they give us the results, that will even give us the correct directions to make sure we manage the situation. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha a gĩthomo nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũhinga thukuru ũyũ, makĩrĩra aciari arutwo nĩ makũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ megũkorwo makĩmenyithio ikinya kwa ikinya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.